Ogwakia ikaya ria Akenya arĩa marĩ mabũrũri marĩa magomeirwo nĩ mbara rĩrathiĩ rĩkĩongererekaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Mĩnĩstry ya maũndũ ma nja ĩtie mbunge kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 400 nĩgũo kũhonokia arĩa mabatĩte mabũrũri-inĩ macio. We give opportunity through available carriers such as Kenya Airways when they went for the repatriation flights for those who want to repatriate themselves to then get onto those flights and come back. So we facilitate. We might not necessarily pay for their coming back, but if they need an aircraft, we can facilitate that. Akenya 500 arĩa marĩ mabũrũri-inĩ maya, Mĩnĩstry ya maũndũ ma nja yugĩte kuona ibaro cia ndege nĩ ibingĩtwo ibinda-inĩ rĩrĩ, bũrũri ndũngĩhota kũmaruta othe ibinda-inĩ rĩmwe, no ona gũkĩrĩ ũguo andũ 15 nĩ mabotete kũtharwo kuma bũrũri-inĩ wa Iran kũrĩa mbara yakĩrĩirie makĩgererio bũrũri-inĩ wa Turkey. On the 15 passengers coming from Iran, 5 of them are children below 5 years old. Those are very vulnerable. We have 2 students and the rest of them are workers. Why are we repatriating workers? Their employers, we've been negotiating with them for a long time now to be able to see if they can actually airlift them. But the situation in Iran is that a lot of businesses closed, a lot of the employers ran away, and so some of our Kenyans were left stranded. Bunge ĩtĩkanĩirie na Mĩnĩstry ĩno atĩ kĩgĩna kĩu nĩ kĩrabatarania ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa hi na hi. Even as we go forward, we should be able to bring out such stories of what is the positive aspects of those that are in the diaspora. We had a very, very engaging meeting in the mission. Ibinda-inĩ rĩu Minister wa ũgitĩri wa mĩbaka Soipantuya erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwĩbarĩirie wega kũbĩtana na thũ iria ingĩkorwo na itanya rĩa kũtharĩkĩra bũrũri. Operational readiness and the posturing of the Kenya Defence Forces, as you would appreciate, cannot be splashed out there for all to see in terms of what it is we are doing. Bonge ici ciũrĩtie bunge ĩciongerere kĩgĩna budget-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 nĩguo ĩbote gũtabania mĩbango ya bata. We'll be overstretching them. Na bamĩrĩ cia andũ arĩa menja wa bũrũri na makĩria mabũrũri marĩa magomeirwo nĩ mbara igĩkaĩra thirikari andũ aya makorwo magĩcokio na mũciĩ. Bunge yugĩte kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rwa mabũrũri ma nja rũrabatara nĩ kĩagĩrĩire nĩguo andũ aya makorwo magĩcokio na mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Mũrĩithi.